ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria marigiti ni tene mboga itanahoha ni mwihoko wako no uraruta wira waku o muthenya na no urathi na mbere ukoro kigacira nijitagwo Ngugo wa Karanja mumbui wa mbare ya marigo guku ni gwa Kameme TV. Dave Thomas oigire atiri thiri ya kwambiria biacara ni huthu wa mbere ni umenye niki urendia gukira mundu ungi keri ni umenye customers akunia na wagatatu ni ukorwo wina mwaki wa kwambiria undu ucio tekutigithiria na gutire undu ungikugiriria uthie na mbere ukoro kigacira tukiambiria tabarira gutikiru gitarogwo cumbi nituko tukira mamwe ma maria tukuhaririirie. Biashara ya wendia wa mai ma cuba ni hindi nyitite mwaki guku bururi-ini. Tabarira-ini tukiumia-ini giki turamurika kiama gia kuramata athondeki a mai maya nikio Water Bottlers Association of Kenya. Arina ciringi 100 ni ahotire kwambia biashara yake tungana na nguthi witu agituhurira ciige rugendo rwake rwa kiwonjoria na tukirikiriria tutungane na mwonjoria mwireri. No gukorwo itanya riaku ni kugira indo nja ya bururi na guciendia guku bururi-ini tungana Epic Business Tours magituguriria maria tungihota gutahana nja na kurehe guku bururi-ini. Kuhereria turunga ici na ingi nyingi ni amu kigunyi kia wonjoria giki ni githima gia gukunyotora o nginya uthereme. Uyu ni murumo wa mbere wa tabarira ya kigunyi kia wonjoria tukorwo tingurika makambuni ngurani mawira maria makoragwo makiruta onigi nitunda uko tukingurika kana indo iria turahuthira niri na wagiriru atugathi na mbe uko tukirikira kumenya ni ati indo ici turahuthira ri ni hetukie ni thirikari mitaratara ire huthagura ya gucietukia ri ni iriku na muthenya umuthi korwo wanjitikiria tuko tukirohoro wigi mai ma cuba o tore we mwirori ni ati mai ma cuba makoretwo makioneka wathie mothoni-ini kana magogona ngurani ni kuna mai ma cuba magikorwo makiendio ona kana barabara-ini mai maya tuhuthagira ri ni makoragwo me marore mutaratara wa kumarora ri ukoragwo ri uriku macio ni mutuko tukiaririria nikio ngwiraga hingo ciothe tugathi na mbe kutukiraniria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndimiri nguhi kwetukira 21182 onigi no thithini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyi kia wonjoria kiuria giothe ungienda guturia kana ringi wana tungana muredia mai hau na no wende kumenya kana mena wagiriru macio ni mutuko tukirora ndeona mugeni wako ni arikitie guka wi mwega ndi mwega muno wenda ugeithie mwirori wakwa mwirori twa riaku na ningi mwire wira uria urutaga ndakugeithia muno mwirori wa Kameme TV na gwamukire thiini wa tabarira eno iria tukwenda kwaririria maundu makoni mai ma cuba maritwa makwa njitagwo Simon Wanjohi na nyumite Nyeri ndi muthondeki wa mai ma cuba na oho ndi thiini wa kiama kiria kirumbuanagia na maundu makonainie na mai ma cuba thiini wa bururi witu wa Kenya gitagwo Water Bottlers Association kana kiama kia andu aria mathondekaga mai ma cuba thiini wa Kenya. Ni wega muno karibu sana nigetha tukorwo tukiaria maundu maya hihi no korwo tutariria niki giatumire riciria riri riciaro ria kwambiriria ruhonge ruru thiini wa Kenya ni kuri na kambuni nyingi muno ithondekaga mai ma cuba na ta mweri wa gatano mwaka-ini uyu andu acio thera mathondekaga mai ma cuba ni twagire na mucemanio uhaririirio ni Kenya Bureau of Standards ruhonge rura ruroraga wagiriru wa indo thiini wa bururi wa Kenya makienda gukinyia ndumiriri makiria na kwaririria muno makiria iguru ria uthondeki wa mai ma cuba na muthenya ucio twacemanitie ni twarikirie kumenya ni kuri na kambuni nyingi muno ithondekaga mai ma cuba thiini wa Kenya kwina kambuni makiria ma 600 iria cioikaine ni Kenya Bureau of Standards kana thiini wa database na ithuĩ ta athondekia mai tukiona ni wega tuthondeke gikundi kiria giguikara thi na kiaragiririe mitaratara ikonainie na mai ma cuba. Hihi no fatie kuingira thiini wa gikundi giki nigetha na mwirori rakorwo agikwirorera ni kumenya ati nie ni fatie kuingira thiini wa gikundi giki ni mundu wothe uri na kiganda gia guthondeka mai ma cuba undu ucio ni wa bata muno kumenya ati ni mundu urehaririria guthondeka mai ma cuba utuike mumemba wa kiama giki nigetha tuhote gwika kindu gitagwo na githungu regulation kana ku regulate industry no ya mai na nigetha mundu aingire thiini wa kiama giki ni kuri maundu maria twitagia ni twendaga kumenya kana we kambuni yaku ni registered ni kambuni nyandikithie ni thirikari koguo ina marua na ni kambuni ihetwo marua ni Kenya Bureau of Standards
ma guthondeka maĩ ma cuba. Undu wothe ukiambiriria ni ukoragwo urongoreirie matanya maguo. Hihi matanya manyu mwita kiama giki mukoretwo muhingurite ri, matanya manyu ni mariku? Wa mbere ni turikitie kana twarikirie kumenya ati thiini wa Kenya ni kuri andu mekwa ingi muno mathondekaga maĩ matakinyanirie ikiro. Ni kuri andu mathondekaga maĩ matari uria tugaga above board, marathondekera maĩ na guku rungu, na maĩ macio magakorwo ti mahitukie ni Kenya Bureau of Standards. Na tukona ati turi ikundi cio nyingi muno, thirikari ona iri oho Kenya Bureau of Standards matihotete gukorwo makihungura muno, gukorwo makimenya andu aria marathii na mbere na guthondeka maĩ matagiriire. No ithuĩ turi thiini wa industry ino tukiona ni tukwenda industry ino itu ituike industry njega na industry kuheka gitio ni andu aria marahuthira indo iria turathondeka. Na njira iyo ri ni tuonire ni wega twarikia guka hamwe ni tukuhota kuona ati mundu wothe urathondeka maĩ ni akurumirira mitaratara iria yagiriire. Tukiona ati tugithie na mbere thiini wa industry ino itu gutire mundu ugukorwo agithondeka maĩ maria matakinyanirie ikiro. Mundu wothe ni agukorwo akirumirira marua maria akigia na license iria ciothe ciagiriire cia thirikari nigetha athondeke maĩ mega. Na njira iyo ri ni uwi maĩ nimo kindu kiria kia bata muno thiini wa muturire wa mundu, na maĩ nimo kindu kiria kingikuhe murimu muru na ihenya muno. Na koguo ri tukona ati maĩ ma cuba to ni marahuthika ni andu aingi muno, ni tukwenda tuone ati ithuĩ tathondekia maĩ ni turahe munyui wa maĩ kana mundu urahuthira maĩ kindu kiria kiega kana maĩ maria mega ma kuhe mundu ugima wa mwiri. Ni ndita muonjoria ni ndirathondeka maĩ, ni moguni mariku ingitungana na magukorwo ndi thiini wa kiama giki? Mabataro maitu maria tũgĩkorwo tukibatara thiini wa industry turi ta kiama ni raithi gukorwo tukiarĩrĩria maundu macio na tukiguithania na thirikari gukira hindi ria mundu ari wiki na kuja agithondeka maĩ ari wiki. Gikeno kia muonjoria ro wothe ni gukorwo akigira thiini wa ruhonge nigetha akorwo akiona thoko yake ni randanduka. Ndikana hi mwita ruhonge ru ni murakorwo mugitigirira ati ni mwethero na andu aria me thiini wa kiama giki kundu marendagia maĩ mao. Thoko ya maĩ andu aria marabatara gukorwo makihuthira maĩ ma cuba thiini wa Kenya ni nene. Kahinda karari ho no tuge gutiari na thoko yo nene ya maĩ tondu andu ni mari na sources ingi mahuthagira cia maĩ na ni mari maĩ matheru njũĩ-inĩ kana ona ndemu-inĩ iria ihingĩrĩirio andu ni mahuthagira maĩ macio. No kahinda-inĩ gaka ni tondu wa andu gukorwo mari na makienda kumenyera ugima wao muno wa mwiri ni mathiete na mbere kuhuthira ari mutugo wao muthenya o muthenya maĩ ma cuba. Na koguo ri andu ni aingi muno marabatara maĩ. Ungirora thikũ ici ungithie kundu kuri na mathiko, ungithie kundu kuri na uhiki, andu ni matigire gutahagirio maĩ na gikombe kana na ngirathi. Koguo kundu kuu gukora kuri na maĩ maki kwina maĩ ma cuba nimo marahuthirwo handu hothe tu event tunini wathie mikawa-ini. Koguo ndenda gukwira thoko ya maĩ Kenya ni nene muno. Turabatara o gwikira mitaratara iria miega na to make sure ati andu turamahe maĩ mana magiriire. Murori wakwa ni njui ni ukoragwo ugiciria kundu kuri ugithi na mbere kugithika utonga waku urachiko ngigire thiini wa thoko ya maĩ hatiru tanganja ni uguthi na mbere ukorwo kiona umithio. Andi na mwihoko no urathi na mbere ukorwo kindumira kiuria giaku na ni nguthi na mbere ukorwo ngigithoma nigetha tuthi na mbere ukorwo tugicokerio ciuria na njira ya mwanya. Tugithi na mbere thirikari ni iriga gukorwo ikiongerera igoti kuri maĩ. Ndikana hiyo undu ucio ni muhutitie na njira imwe kana iria ingi. Hari igoti ritagwo excise tax na excise tax ni igoti riria ririhagio ni thirikari ni undu hihi wa indo iria thirikari irenda kugiria andu matikahuthire muno either tona ikumathukia indo ta thigara na njohi na indo iria ingi kana hihi kindu luxurious ati to nginya mundu akorwo akihuthira. Igoti riu ritagwo excise tax. No miaka mihitukangu thirikari ni yekirire igoti riri thiini wa maĩ ma cuba. Na ithuĩ ta andu a maĩ ma cuba ni tukoretwo tukiriria na njira nene muno na kuga maĩ ma cuba ni mabataire kurutwo thiini wa category ya luxury tondu maĩ ni basic need na maĩ nginya thiini wa constitution yitu thiini wa gicunjĩ kia 43 kiugaga maĩ ni basic need na thirikari iriho ni undu wa kuhe andu a Kenya maĩ matheru. Koguo ri tukona ati igoti riri riongererwo ta riu igoti riri rihagio ciringi 5 rirario ciringi 5 hari o lita ya maĩ purified. Ni undu wa inflation ri thirikari ni rongereire ing'otore igiri riu ni ciringi 5 na ing'otore igiri hari o lita ya maĩ purified. Ni kuga atiriri murigo ucio wa igoti uguthie na mbere ugikomagira muhuthiri wa maĩ.
maĩ ma cuba tũrarĩrĩria kũngĩhoteka matuĩke zero rated nigetha andũ aitũ mahote kuona maĩ ma cuba na njĩra ya raithi. No akorwo watuhuchirie watwĩra nĩ atĩ ũndũ ũmwe mũrĩkoragwo mũgĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ makorwo makĩnyua maĩ matheru. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio mũrĩkorwo mũkĩrora nĩgetha mũmenye atĩ maĩ maya ti therũkũ na nĩ marĩkĩtie kũhingia ikĩro iria mangĩenderio ahũthĩri? Wa mbere rĩ, nĩ tũngĩenda mũndũ wothe ũgũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo kuma gwa Kenya Bureau of Standards. Ũngĩenda kũhingũra kĩganda gĩaku kĩa maĩ nĩ ũkũbatara gũthiĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa Kenya Bureau of Standards nĩgetha ũheo mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa wagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩra nĩgetha ũhote gũthondeka maĩ. Na mbere nĩgetha mũndũ athondeke maĩ, ndũngĩthiĩ wĩcirie nĩ gũthondeka maĩ ũthiĩ ũgũre macini ũke wĩkĩre. Aca, maĩ marĩa ũrabatara gũthambia no nginya matwarwo thĩinĩ wa laboratory nĩgetha mathiĩ mathomwo moneke indo iria thĩinĩ wamo na nĩ macini ĩrĩkũ ĩkũhũthĩka nĩgetha maĩ macio mahote gũthambio. Na warĩkia kũhĩtũka hau, ũrĩkie gwĩkĩra macini iria ciagĩrĩire, maĩ macio no nginya moke magĩrwo nĩ Kenya Bureau of Standards nĩgetha mathiĩ matwarwo thĩinĩ wa laboratory mathimwo moneke kana nĩ makinyanĩirie ikĩro cia maĩ ma cuba kũringana na watho ũrĩa wĩkĩrĩtwo. Nĩ ngwenda tũrore kĩũria kĩa mwĩrori. Mũndũ wĩtagwo David Thogo kuma mwena wa Mũrang'a aroria atĩrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mbeca kana nĩ mũkorwo mũgĩtigĩrĩra atĩ maĩ macio nĩ makorwo makĩendio na thogora ĩmwe. No ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo wĩho tondũ nĩũrona rĩngĩ mũndũ arathiĩ akambĩria maĩ make rĩngĩ endia 300 ũrĩa ũngĩ 400. Hihi ta kĩama gĩkĩ nĩ mũgũka na njĩra cia gũtigĩrĩra atĩ maĩ nĩ marendio na bei ĩmwe nĩgetha gũtikae kwĩna amwe mekũhinyĩrĩrĩka gũkorwo makĩendia maĩ mao? Nĩ tũcemanĩtie nginya mũcemanio wa members othe thĩinĩ wa national level na tũgeka mathabu ũrĩa maĩ magĩrĩire nĩ kwendio. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkũmenyithia nĩ atĩ ũthondeki wa maĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ very standard, tondũ okorwo nĩ thogora wa cuba, kambuni iria ithondekaga cuba thĩinĩ wa Kenya, difference yacio ya thogora nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Okorwo nĩ andũ mathondekaga indo ciĩtagwo labels na seals na maratathi marĩa mohaga maĩ macio mothe mendagio thogora ũhanaine, koguo nĩ raithi mũno gwĩka calculation cia maĩ. Na ta members nĩ twacemanirie na tũgĩka mathogora na tũgĩthondeka thogora wa maĩ na tũkĩona nĩgetha tũhote kwendia maĩ wega na tũrĩhe igoti, tondũ ihinda-inĩ rĩa igoti rĩrĩho na no nginya andũ marĩhe igoti rĩu rĩa maĩ. Koguo tũkĩona thogora ũrĩa twagĩrĩire nĩ kwendia ũrĩa wĩtagwo the minimum price kana factory price, nĩgetha kuma hau andũ nĩ makũhota gũthiĩ thoko-inĩ na mendie maĩ wega. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ challenge nene, tondũ tũrĩa ngũkwĩrĩte tũkoretwo thĩinĩ wa industry no mũndũ agĩka maũndũ na njĩra yake, ũkona atĩ hihi mũndũ nĩ arehinyĩria okorwo thĩinĩ wa industry ĩno tondũ nĩ aigire macini ciake haha, arĩ na aruti a wĩra, arĩ na bills ararĩha, akehinyanĩrĩria nginya kwendia maĩ na njĩra hihi ĩtaramũhe mbeca iria ciagĩrĩire nĩgetha akorwo arĩ thĩinĩ wa industry. Koguo tũroria andũ aitũ metĩkĩre tuiguithanie kana tukorwo twĩna thogora ũrĩa ũsetĩtwo standard wa kuma factory nĩgetha o mũndũ wothe akorwo akĩendia maĩ na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ kwĩna mũndũ ũranjũria etagwo Kariũki kuma mwena wa Naikuru aroria atĩrĩrĩ, rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩnyitĩkana na maũndũ maingĩ mũno na ngwĩciria na kĩũria gĩkĩ no ngũbangĩte gũkũria, ũkona kwĩna andũ aingĩ mũno maraingĩra kũgũ biacara nĩgetha makorwo magĩthũkia biacara ĩno. Hihi mwĩta kĩama rĩ, nĩ mwĩna mĩtaratara ĩrĩa mũkũhũthĩra gũtigĩrĩra atĩ andũ aya ing'ang'i ici cia maĩ nĩ mwakorwo mũgĩcinyitũkia na mwacihoreria? Nĩ tũrarutithania wĩra na andũ a Kenya Revenue Authority na andũ a Kenya Bureau of Standards, tondũ andũ acio Kenya Bureau of Standards no mararegulate standard cia maĩ. Kenya Revenue Authority no nginya mone atĩ magoti nĩ mararĩhwo. Andũ marũmĩrĩra mĩtaratara kũringana na honge ici cia thirikari nĩ mekũhota gũkorwo makĩruta biacara above board na biacara njega, na koguo mũndũ wothe ũkũigua hihi ndangĩhota kũmeet standard icio cia Kenya Bureau of Standards na Kenya Revenue Authority, mũndũ ũcio nĩ tũgũtigĩrĩra tuone atĩ nĩ akorwo arĩ nja wa thoko nĩgetha atigĩrĩre andũ arĩa makũruta biacara ĩrĩa njega nĩo marĩ thoko-inĩ. Ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. O toguo rũiga rũhonge rũrũ nĩ rwerũ mũno. Hihi nĩ mũkoretwo mũgĩbanga njĩra iria mũkorwo mũkĩhũthĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwathomithia athondeki a indo na mũtaratara ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra? Tũkoretwo tũkĩaranĩria nginya na rũhonge rwa Kenya Bureau of Standards nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo ongoing formation. Andũ mathiĩ na mbere na gũthomithio ũhoro wa mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo. Mweri mũthiru nĩ twarĩ na mũcemanio wa athondeki othe a maĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ thĩinĩ wa mũkawa wĩtagwo Sports View Kasarani, na nĩ twarĩ na andũ a Kenya Bureau of Standards nĩgetha moke mathiĩ na mbere na gũthomithia members ũhoro wa
kurumirira mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire koguo undu ucio uri thiini wa pipeline na tuguthie na mbere na kuwikirira niki tuko tukirora kiuria kwi mundu etagwo Gathiru kumena wa Gatanga arakirwo kiuria kwina mai makoretwo magithondekwo na ni njuyo na no ngwenda kuria nguri atiri ta kwina mai tuiguite ta kundu ta Kariobangi ndigwitigira ukorwo ngigweta undu tocio na kundu kungi mai marakorwo makirutwo na kuma cinani-ini barabara-ini turenderio mai na ni tukoretwo na tukiona kwina mai mangi marathondekerwo muci na ringi na matikanire ikiro hi mureka acha gutigirira ati ni mokorwo mukinyita mikora eno ndimite ni twambiriirie kuona umithio ni tondu andu ni maranyitanira na makenda kwaria na mugambo umwe ni kambuni nyingi muno iriku irathondeka mai imwe nginya itoikaine ruhonge ruria rurumboyanagia na kuhitana na andu aya ni rwa Kenya Bureau of Standards no nginya twitikire ati honge ici cia thirikari ni hihi ni ikwaga workforce ya kuigana na koguo nikio tuugire ni tukwenda kuingira kanya-ini kau ta athondekia mai nigetha turuirire industry itu ikorwo iri industry theru na njira ni kuga atiriri ithuĩ twanyitana ũguo thiini wa kuria turathondekera mai na kuria mashinani ithuĩ ni tukuhota kumenya ni urathondeka mai maria matakinyanirie ikiro ni urathondekera kundu kuria gutagiriire na njira iyo twarikia kumenya ni twina mechanism itu thiini wa gikundi gitu uria information ina bataire gukinya na ikinyira authority iria ciagiriire nigetha ikinya rihote kuoywo hihi no kurwo gitwira hihi ni matanya marĩkũ mwena mumitakia maoro na thoko ya mai thiini wa miaka ĩgũka ikorwo ihana atia ni njui na ndina mwihoko munene ati thoko ya mai ni gukorwo iri thoko njega na kiagirira muno ni tondu mai no mo kindu kiria gutari mundu ungitura atekunywa gutire mundu uri wathie thibitari akandikirwo ndakananywe mai ni mundu nethi akagirio indo iria ingi no mai ni kindu very basic na koguo gutire hindi andu mariaga thoko ya mai na andu no maragithie magiciaragwo event no iragithie githondekagwo nyingi ni andu na koguo icio ciothe ni thoko cia mai koguo andu matikae kugia na guoya appeal iria ingiuria kuri members ya itwa mai ona aria hihi mataingirite ni ithuothe tugerie kunyitanira na tuone ni twathondeka thoko njega na tuone ni twathondeka mai mega na ningi tuhote gwitikira kuiganania mathogora maitu ma mai nigetha bara itu ri ikorwo iri ogwika marketing mundu guthie gucaria andu aria akwenderia mai no ti guthie ugakora mundu ni endirie mai haha ciringi 300 rucio ngi agoka tukwa kauga ni gukwenderia 280 hindio ni turathukia thoko na oria kindu kirathie gikioneka gatakiri na raithi muno niguo kioneka kindu kiu no giko kina tashwishi kindu kiega ni ngwenda kunengera kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho ona ingi ukorwo kira mundu rakwirorera kuria angienda kumuona angemuona ngwenda kwira mwiroreri ati thiini wa kiama giki gitu kiama ene kiama kieru muno ni hindi turahariria kuhingura wabici turi na atongoria aria tuthurite na hihi mundu wothe mundu ungienda gukinyira atongoria na kumenya mitaratara no ahurire thimu na ni nguhota kumu-direct kuringana uria maundu wa gutwarithia maundu make na mbere tugacokia ngatho cia mwanya mwe tondu wa gwitikira gukorwo hamwe na ithui ona ingi guka nigetha tunengere uhoro ni njuu no tuguthi na mbere ko tugigweta ni tuntaramenya giki ni kiharo gikoretwo kina andu aingi na ni njuu ni uri uka nigetha tuthi na mbere gukorwo gitwarithia mwirori wakwa tukwiraga hingo ciothe wira witu ni gukumathira gukurehera uhoro na gukuhigie thiini wa maundu ma kiwonjoria na igwa biashara ya mai ni biashara njega onawe ni tukwenda wingire kuo wambirie biashara yaku na ni urionaga mugato waku o muthenya ukiruta wira waku twetikire twambe twikiriro hanini tu ni tugucokereria tutabarira ya kigunya kia wonjoria no irathie na mbere.